Gikundi kia huri biacara na aikari a tauni ya Nyahururu ni monanitie kwaga kuigania ni mendikithia maguthondekwo gwa icigo njeru cia utongoria na wathani. Ndirauga andu aria maraririria uhoro wa county government kuongererwo county ingi ni mareka uru ni tondu ni tukunogia mwananchi wa kawaida muno. Magoti maya ni maingihire, tuongerera county no gwirenda facilitation nyingi, ni tukuona andu acio tari kwenda marenda. No tukwenda guthondeka bururi wina stability ya economy na njira ya kunyihanyihia njira ya mwathanire. Ningi tukona ati akorwo ni county ici turi nacio ri bata uria munene ni kunengera county mbeca, ti kuonania county government ndingihota kuruta wira. Igana uguo turaigua ati county ciongererwo, ni hakwa ingiurio ingiuga itikongererwo ona kaba kuongera constituency tondu wona muongera county ne magavana mangi ningi mukuongerera. Maugite riri ni riendekithia matanginyita mbaru magitetia thogora wa iguru wa muturire. Marugo uyu ni thina utumite ona mirutire yao ya wira gutharara amu aingi maretha njira ingi cia gwetiria. Atwarithia a nduthi ono matitigitwo na thutha, makiuga ona andu aingi aria makuaga riu marathie maguru kumanagia na wagi wa tigiti wa kurihira nduthi. Mwananchi wa kawaida mona ahinyirikiire teru akone ha turakua na nduthi maguta nigo mahaicire tondu maraikarago makihaicaga na riu ona nginyagia ona kiria mundu arakua watara mbeca hwaine kiria uthukumite ukona uthukumirio maguta matheri. Turateta ni undu wa thirikari ino itugoitheria maundu mahothahothe ni tugoretwo tuhinyirikite muno twita andu a nduthi, andu ayo othe metago andu maboga na aria angi othe ni tuhinyirikite muno. Gukiri uguo onjoria amendekithĩtie thirikari cia matura ciongererwo kĩgĩna nĩguo ihote gũkinyaniria motungata ngũrani kũrĩ mũingĩ, ona gũtuĩka no marateta makiuga atĩ kũrĩ na mbeca nyingĩ ciungumĩtio kana ikahũthĩrwo ũru, ũndũ ũrĩa marenda rũhonge rwa kũrũa na ungumania gũthuthuria na kinyi. Tukwenda thirikari korwo ĩrĩ maitho mũno na counties kurora uhoro wa mathabu ma mbeca, mitumirire ya mbeca nigetha mbeca itige kuhuthika uru na nigetha tu enjoy gukorwo twina thirikari cia county. Gitara thirikari kora county wira uria iraruta na mbeca ira disburse na kugia na auditing system njega, tondu auditing ni yugaga county mbeca akone bilioni imwe iraheirwo ri irutithitie wira project iriku na iriku. Ngiribotera Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu, guku ni kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi.